Cihandite thaa 10 ni mwihoko wakwa muthenya waku ni uthite na mbere na gukorwo uri mwega ndoka hani guo ngoro ngikumenyithia matemo ma mohoro toria marathi na mbere na kuhanika ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukambiriria na ripoti yake gukirite ihoru ituraini ria Ngaria Maguku ni gicigo county-ini ya Kirinyaga thutha wa mwiri wa kamwana kokoro wa miaka 16 gukorwo cujurite muti-ini wa makadamia kuringana na ithe wa kamwana gaka megotiganite na murio mathaini ma kiroko riria guthiete wira no acoka kuhurirwo thimu ekinyie muci na kora mwiri wa murwe gitinaini kia muti ari na mukanda ngingo gikukiria augite ni gia kiriga ikuwa wa Boshi no aratwingurira mohoro maitu ithaini riri. Itu ria kiha ni rigumeire itura ria Ngaria Maguku guku ni county-ini ya Kirinyaga thutha wa aikari kuhithukia mwiri wa kamwana ka ukuru wa miaka 16 na uria ni murutwo wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa anake wa Kianyaga ari muite ngitonyia nyaki ya ng'ombe ni ta muthuri woka akinjira njuke oka akiugagiriria muno amakite muno akinjiraga njuke nyone ndamuria ni ndwi ndaranjira ubu ndoka ba anyonereria bare ugundona kamwana ke muti-ini gacuritu muti-ini kuringana na Christopher Kiura munene uria ni ithe wa munene Kiura megutiganite na muruwe mathaini ma kiroko gutari na thina o wothe nawe athie wira no thutha wa mathaa manini ya mukirathimo akimenyithio acoke na mucii na ihenya ngicoka kuburirwa thimu ni kandiraburirwa thimu ndina guku giconjo ni ndirendekana kuriku guku mucii ndarigwa ni katurabitanire na murage kana ni ate tondu mesira makwa moko kwi murage ndio murage na aranje thai ndarigwa murage arakinjethera na thutha wa gwikinyia mucii atungwo ni mwiri wa murio gitina-ini kia muti wa makadamia ari na mukanda ngingo baya bekana ni ati ndamwira ni ari ni ona erikite kama murwa ama murwaru tuyakinya uri tugikinya barate bonde ndona ando abangaligwa nikakurathi ati ni giko kiria kirehete nganja nene kuri family ino makiuga kuri na mundu utafanitie ngero ino kuona egwititwo aikarite thi tegwita tondu muti mundu aneita aikarite thi aroneka no nginyo kuri mundu eitha arutire wira ucio tugu ni kuonia mwana kiosu nitaka kuna mundu amwikire ngero acoka oya kamukanda athi hamwangi bau kweli mundu no ecuria aikarite thi tutire tuona undu wa muthemba ucu na nikio turoria thirikari takoro no itonyerere ye imenye ithuthurie imenye properly kana mwana kio ni kuragwo agukaga curu aba kana ringi ni kucurua wecuritie aikari magiteta kuongerereka kwa ciiko cia njuragano gicigo-ini giki kuona no ciumia igiri tu kuma mwiri wa muiritu wa ukuru wa miaka 22 wa hithukio oragitwo na gutiganirio mugunda-ini wa kahua na bakiande tagwaricho thiite Haiti itemine iria kugacirithia thayo ni amatugiritie ni ucamba na wirutiri wa bururi-ini ucio guku akiuga gutire na mundu uragunikaga ni Kenya gutuma maabitha acio Haiti oho ni mereirwo kuhaicio ikiro cia kiwira ruhonge-ini rwa borithi. Asanteni sana, karibuni nyumbani. Wish you well when you go home. Wasalimia familia zenu. We'll continue standing with the families of the brothers and sisters that lost their loved ones, and we will continue standing with them even and remember them even at this very critical juncture. And those who got injured in this mission, we wish them very quick recovery, and we know that they are receiving the best treatment to make sure that they get back to their feet as soon as possible and back to work. Lastly, let me say that the lessons you have learned should make you better experts. Now you are police experts. You know that? You are police experts. You are not the same. The knowledge you have achieved is beyond what you would have gotten in a class. So as you come back, you are leaders. Please bring that knowledge. Help us make the National Police Service better based on the values, the principles, the experiences that you got from this mission. We expect you to come back and provide leadership. And I just have no doubt that your future is very bright.
Igoti nene nirirugametie ikinya ria ngirimiti ya wiguano igie waki wa barabara cia matura ma kaunti ya Naikuru na ruhonge rwa NYS ya muigana wa shiringi bilioni 2.1 nginyagia cira wa kuregana na ikinya riri uthikiririo no tuithanio. Paul Mushiri na Kefa Omuyoma marina andu angi nio mahandite cira igoti-ini magifinga ikinya riri makiuga rikinyaniirio ritarumireire mawatho na mitaratara iria migathikire honge cia thuguri cia thirikari. Mushirithania Julius Nangea arauga cira uyu ugathikiririo tariki 19 mweri ukite. Nake MC wa Naivasha ya irathiro Stanley Karaja akiuga ni nginyagia makinya maria mafati marumirirwo. Tukirie watho tugitia haria etagwo public participation tukiuga bia iria ithuĩ tugacia ward kiti nicio tuthiaga tugeka public participation cia Naivasha ici nĩ almost 26 million tugathiĩ tukagayana matura na tukiuga atĩrĩ bia citũ cia barari tukiuga milioni 2 nĩ igwĩkĩrwo Imarisha na tukiuga bia ici ingĩ nĩ igũthondeka barabara cia Naivasha no gũtirĩ handũ twaigire atĩ bia cia Naivasha cioka icokio kwĩ national government either through NYS or through the Ministry of Public Works. Riu tu igoti-ini tuka tutaririo wega mbeca citũ ũrĩa irendwo ciĩke na nĩ cigana na no amaheire rũtha rũu marutire kũ angĩkorwo MCA ndangĩhota kũoversight kana ndangĩhota kũria kĩũria rĩ mũraia wa kawaida bilioni 2.1 ti kĩndũ gĩa itherũ na nĩ mbia nyingĩ mũno ngwĩciria no ciĩkĩre rami kilomita na ndiũ nĩ cigana no rĩu ũmũthĩ turerwo atĩ mbia icio cineo thirikari yũkĩrute wĩra na tũtiramenya atĩrĩ maiguithanĩirie nginya ha ũngĩkorwo ndũkũria kĩũria rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrakĩruta. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ni arutite mukana mururu kuri andu aria makoretwo magikuruhana na witangi wa giko kundu kuria agutagiriire akiuga aria marenyitikanaga magika uguo ni marioyagirwo makinya kana makinya ma kiwa ni marioyagirwo makinya ma kiwatho. Oho Wavinya no arutire mukana afitha a kaunti no aria makoretwo magikuruhana na wici wa maguta ma kaunti yo hamwe na kumahuthira uru akiuga riu thiko ciao cia micoro eno ni nginyumuthia. Akeria na ya mohoro wa afishini ciake Wavinya augite ona thengia wa thirikari yake gukorwo yongereire aruti a wira a gutheria kaunti hamwe na gutambia mashini na indo cia kungania na kuiga giko. Kaunti no ithiete na mbere na giko makiria taka masako nienda cia kuma umuthi iloli ila yokwa katika county government ya Machakos tuko na sheria na nataka kuambia sasa kutoka leo we are enforcing hiyo sheria. Ukipatikana ukitupa takataka mahali hauko supposed kutupa lazima sheria ifuatwe. Kuna wengine wamezoea kutumia mafuta ya county vibaya and we have an audit report. Mafuta ikiwekwa ya kwenda kubeba takataka wengine wamefanya hiyo pesa ya takataka kama ni mali yao ya kuwa wanachukua pesa. Tunajua vile wanafanya, wanaenda hata petrol station, wanaenda huko wanaenda kupatiwa pesa kwa petrol station. Nikwambie here there is no mercy. Tukiuma Machakos tumurika kaunti ni ya Murang'a kuria thina wa ukui uriokoretwo ugumeire aikaria matura ma Joyce na Kamuruli gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu waya gukinya muthia amubarabara ya kuma Joyce na kumira giathi-ini kia Mburi tauni-ini ya Murang'a ni gukorwo igikirwo rami. Mwandiki witu Victor Kinuthia ni kinyetie mucemanio-ini wa muingi na mwene kandarathi na agatuhaririria riboti ino. Thutha wa gutangika kwa ihinda iraya kumana na guthukanga gwa barabara riu aikari a matura ma kia Muthambi kia Ngungu na Mukinduri gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ni magite na ihumuka thutha wa barabara ino kwambia gwikirwo rami. Umuthi tu mwena wa kia Ngungu kuria turathondeka barabara kwina section ya tigirirwe terami nio mweshimua arakorirwo agikinyithia na thirikari nene neratuika ya gwikirwo rami njega rami ya gutura ani turakena muno tugacokia ngatho nundu wa mutongoria witu engineer gutwikira rami ni turagiikaga muno ona tumia bakethi mataneti bano no tukuire tutware mataneti rukungu ngwitera ikaranaga na rĩera rĩega twabura igacoka rukungu-ini ringi tukariba tukabura ringi inyumba irio twaruga cinia no rukungu nine ngunia ndirabura ngagumbĩri irio niketha no mabote kuria gutikire kindu kiaga ta gukorwo na barabara urauma haku njoga kora rami
koguo ithu tukenete muno na ona kuona ati ona korwo ni rarugamite negatuika bara itarari njega ni undu wa rukungu riu ni turithiaga twina heshima na tukenete muno. Aikari aya marauga makoretwo magitara hathara ni kuremwo ni kumiria magetha mao makiria riria kuri na mbura na ni turagieka muno bingo ya mbura indu iterumirekagia kuthi thoko kagio turagiekaga muno koguo no tucokeri mwecimiwa jiji gacoki gitari ngatho na gukenerera horo cio tondu nginya ciana citu iria ciumaga balibali tondu ciana citu to kuma ciumaga Kirinyaga cirauma miena yothe igoka igakenerera guthomera kundu kwega kundu kwina access na kundu smart. Gwikirwo kwa rami barabara-ini ino ni kurehete mwihoko munene kuri aikari wa gukura na gutherema gwa itura riao. Aikari aya magitugiria waki uyu makiuga mari na mwihoko wa ati ona tabarira ingi iria merirwo hindi ya kambeni ni cikuhingio. Arafu kwina cukuru ya TVET iro itura riri itagwo Kiangungu Kirinyaga Technical College iro itura riri ria Kiangungu na gwikiro rami kwa barabara ino nigo kureta ciana nyingi muno itura riri na cukuru yo itu ni njui ni kuthie na mbere wega na twina mwirigiriro guku ni gukuthio barabara ino tondu riu ni kurika ni tukena muno tondu wa ciana cia cukuru ni kathia cukuru wega nigu turacikuaga agokoro ni thoko indo cia kumiria riu ni tukumiria wega. Barabara ino tutirari na nia ati no ithire na andu marari na nganja ati barabara ino no ithire riria mweshimiwa aririe uboro wayo riria president yari Kiangungu andu mari na nganja no riu ni magite hope na makagia hope na wira wa Mr. Gachoki. Kurika gwa barabara ino gukirigirirwo ona gucenjia uthio wa matura maya. Gerifo Tera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Tugacunga muhera ni tondu wa gutukana kwa riboti iyo wakorwo githikiriria hau ni riboti kuma kuria mwena wa Kiangungu kia Muthambi ku ni county-ini ya Kirinyaga kuri aikari marakenerera gukorwo ati ni mambiriirie gwakirwo barabara iria hau kabere irari igitango na thutha wa riboti hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma Inoro Matemo ririkana wona cihanda thaa 1 na thaa 3 mundu gwitwo Bakarura wa Nyutu ni gukorwo agikinyia haha na nigetha akorwo agikurehera mangĩ maingĩ maria urathi na mbere na kuhariririo guku kwa Inoro TV ni ngurugamiriire wa weru wa Nyambura njitagwo Mbui wa Macharia gakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega.